Mwiroreri wa Kameme TV ndakunyita ogeni thiini wa mitambo ino itu ya Kameme TV ngudu na wikaro ni odereti na hano tucemanagia na ohwaini cia kinya thinacara na nuthu ndawakeria kokea mathaa macio nimo mathaa kenda kukuririkania ati ni ndirakuheire giathe ndirakwira maundu ma Kiambu tukorwo tugitenderithia nginyagia uigwe ni waiganira na ndirakwira ati macio ti maundu makwaria na muthenya umwe kana wikaro umwe na umuthi giathe giakwa kuriwe ni kiahinga umuthi thiini wa studio ndina mugeni kuma Kiambu o ringi na umuthi twari ohoro wigi wikaro makira twenda kumulika mawatho maria me thiini wa Kiambu twenda kumulika mundu uria urenda kwiyakira mwena wa Kiambu maundu maria wage kumenya ona makiria uria utongoria wa Kiambu ubangire andu a Kiambu nie njitagwo Njuguna wa Ng'ang'a ndakuririkania wenda gutwandikira ndumiriri namba ni 2182 kana Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya Twitter ona ningi Njuguna wa Ng'ang'a miena ya Facebook na Twitter na ngwire ati ona YouTube dereti cito no washikora kuo papa ito we mwega ndi mwega no nginya ngianjia kwiganithia kuria guothe tukoragwo nigetha riu njuke hariwe geithia andu a Kiambu na makiria andu a bururi wa Kenya mere uria witagwo na kiria wikaga andu a Kiambu ni ndamugeithia muno na andu aria othe me bururi witu wa Kenya no nyende mukinyirwo ni ngeithi ciakwa muno makiria na nie ngie no nyende kumenyithia ndi mwira njitagwo Dominic Muchemi wa Nduthu na ndi mucori wa nyumba na nie ndi mucori wa nyumba na ndugamirire maundu megie nyumba kaunti ya Kiambu ta director ndina mahwe kwari uguo andu ingi a Kiambu ni makorwo makigarurukira television ciao makuone tondu ndina maeroriri aitu kuma Kiambu ni aingi uma na aingi ao ni mafatara micii ya gwiyakira amwe ao ni akombori ni marikiuma hau magikire mukiro ucio ngi no riu umuthi twamurika horo wigi wikaro thiini wa Kiambu tukienjio na njira ndaya ni maundu mariku muketwo mwika thiini wa Kiambu na thaici gutari atia mwena wa Kiambu makiria uhoro-ini wigi wikaro Kiambu ni tukoretwo tukirongoreria muno maundu megie nyumba na maundu megie nyumba tumarongoreirie na njira ya kuga twendaga nyumba igiakwo ciakwo undu cirakwo environment and sustainable sustainable environment na environment ire korwo ikirongoreria maundu momuthi iteguthukia maundu ma njiarwa igoka na tukirora uhoro wa miako ya nyumba ni twendaga nyumba igiakwo igakorwo cie nyumba ciena nyumba safe baita ikorwo ikigwira andu na nyumba cira promote maundu megie ugima wa mwiri na koguo ngirora maundu ma muthemba ucio ni kuga hari o mawatho mekuona no kinya tukorwo tukimarumirira na nituraga makiria tugakiuga atiriri andu a Kiambu na andu a bururi uyu mena hinya utaiganaine na koguo kurio nyumba ciakagwo ni andu aria mena hinya no tugeragia kurora kinya uhoro wa nyumba cia andu aria matari na hinya aruti a wira a Kiambu ri mumarorete na njira iriku tondu ni ukuthii kaunti ingi ikaigwa aruti a wira thiini wa kaunti yo ni matiganirio riu ndenda kwanjia na aria mari anyu aruti a wira mumarorete na njira iriku makiria uhoro-ini wigi nyumba ni njuge directorate no ya housing ikoretwo ho riu kahinda akindo ta miaka iri na miaka iri niguo directorate ikorwo ni go take off ni kufatara gwika maundu maiganona uria gwikite tondu niguo county ithondekwo yoire local authorities itai 12 cia thiini wa Kiambu na local authorities icio nicio riu ciacokanira igithondeka county na local authorities ciena nyumba na nyumba icio ciakoretwo ikomborithitio aruti a wira a Kiambu na aruti a wira a local authorities au kanjo na aruti cia mwa wira mari okuo aria mwene maritaite no gugithio uguo ri ni uria kuhana ni ati gutire watho ukoretwo ho urongoragiria maundu megie mikarire kana uria mungihe aruti a wira nyumba na kihinda giki tukiaria ni turauka na watho tureta county housing bill iria hiarekia guthia assembly ni gatuika watho bill no amenya hitukituka watho na riu bill yo ni gukorwo kinye kirongoriria maundu megie kinya guka na nyamu tureta county housing fund thirikari nene ni koragwo na fund ya nyumba itagwo national housing fund na riu korwo riu maundu ma housing matwikira devolved ni kugo na itho no kinya tukorwo tukirora maundu ma nyumba ma andu aria mararuta wira Kiambu na nikio turageria guka na county housing fund iria irikoragwo gwikao no kinya gwikao kuigitwo mbeca kiwango kiiganona na mbeca icio igakinya handu ciheo aruti a wira na muruti wa wira arehagwo kuringana na level yake
todo of course mundu rake ani mbeca ndu ningi ona horo hoti wa gukorwo kiriha naguo ugudaimea no mbeca iria urathondeka na turingirora mbeca iria hi urathondeka kuma na nja ithuĩ tondu mbeca iria tugitwo kurikava no turiko kumahe mushara na koguo ukiheo kuringana na mbeca iria ukiheo na njuri atiriri ruhonge ruria urutagira wira ri no ruo ruria rukorwo rukirora office cia Kiambu ndo ruhonge ru rutagira wira wa director ya housing ni ruo ruraga uhoro wa ni ruo rukoretwo rukirora maundu ma ku develop standards cia wabici koguo macio no maundu makoretwo makigea ruhonge na njira itari no teti muingi no hutirie ngucanio ya Thika na Kiambu town uhoro wigi wabici nijuge okay ucio ni uhoro hau here uhoro wote tina ndingera muno ukingirira muno tutakuhutia uhoro wote ti ni hakwa ni ngirora Kiambu ni rukinyete handu tuka embrace maundu megie e-governance na e-governance ni kuga o haria uikarite nduri handu utangiona services cia thirikari na hakwa ni ngiaria o uhoro wa ma ndingiona kiria gigituma ukorwo ona ndagika no ko Nairobi ko president wa Kenya no athame kuma Nairobi athie rutagire wira wake Isiolo service yetu ko tukibatara no ndacione koguo hakwa ngiari uhoro wa wabici riu especially mwena ucio wa guthamia wabici kuma Kiambu guthie kuria kungi tondu umenye local authorities ciothe ciari na capacities different cia development wabici ciginya standards different tondu nacio kinya revenue business cia tofauti Thika wa town hall ya Thika ni yakitwo wega muno ni yakitwo ni muthungu na ko Kiambu no gagakitwo no ngiuria wabici egaria ku establishwa hena infrastructure tondu wako ino wabici njega ona services no gukuhota kuheana wega no ugiuga taru wabici wagirwo kumethamia nituge no muthiu ni yakimire Thika githie Kiambu na gwicira tukiari uturari uhoro wa wabici ya mutongoria wa county na ni governor ona ugiuga muthiu kumirutwo mitwarerari ni kuga ukwamba unyite mbeca cia county uthie wajie gwaka wabici whereas mbeca icio no wagirwo gucihuthira gukorwo gisavu andu na njira ingi no ciuthike na njira ingi koguo nie ngirora fiu niguo wabici ni kindu kia bata no ingiuga kiria kihore twamba kwiuria haria turiri niki twi nakio twamba twegekira kindu getagwo SWOT analysis tukeuria ni haturi niki twi nakio tungikihũthĩra atia niguo mathina maitu ni mariku niguo tuhote guserve andu aitu uria kwagiriire wega hau ndakenio makiria ni urona twethema uhoro wigi uteti ngenda kurora mahoro mathina kana mathina maria andu a Kiambu makoretwo makinjikiria uhoro-ini wigie mawatho magwakwo twakorwo tuhutirie nderetio na njira nini ha twakorwo tukiariria uhoro wa kindu mureta e-dams twaririirie no riu ri mathina ma mundu urenda gwaka Kiambu ni wa mbere ona uria undu uria ndoi mawatho maria meho ukaigua kwina muhuhu muingi muno wa uri gwagwo ugutiagio ni gwikwo ngenda kumenya kuma kuri we mawatho macio na njira nguhiri niki kana maundu maria mundu uria yaka ayokorwo akimenya na njira ya naihenya maundu ma miako ni maundu hari nie ndi mutaramu mwena-ini wa miako ndikuona maundu mari tondu kaingi undu umwe ukoragwo ukibatara gwika ni wethane na andu aria magirwo ko magicora na mucori wa nyumba no twitaga architect na architect qualified ni agirwo kumenya kuria angiruta watho ucio mwako wothe bururi uyu ukoragwo ugiregulatwo ni watho twitaga building code na building code ti hindi yoka Kiambu na ti hindi yoka bururi uyu building code yo eragwo ni wa mwaka wa 1968 na yasainirwo ni minister wetagwo Lawrence Sagini na building code yo standards cia miako ne maandu makiari ni mauga building code yo ri ni nguru muno no njuge atiriri ukorwo wayo ri maundu momwe maingi meragwo ma miako ri makoragwo magitwarana kuringana na science uri hana kwa muhiano nwathie werwo atiriri nyumba ugiaka no wagire gukorwo ina warie uigano na ntuge no wathie ringi ni kioro raka kana riko nyamu watho uyu ugithondekwo kwaroragwo mundu eriko ri ni activities iriko koragwo nacio ni aregarura kwena thaburia hiu na no kinya ukorwo kihuga ndo agitigirwo ni kindu no mae mahiu na ngigarura na nikio gukorwo kwena minimum standards architect wothe wegatu uruta wira wake ria kwagirirwo tondu client agirirwo anengera mundu ucio amucorere nyumba niwe woyaga responsibility eta insurance igithio muthe ngithia na bara ngoragwo insuite ngari yakwa akwo ni nyumba tano kod me insuite ndahe architect uyu atekaga responsibility
niwe aramenya akorwo ni nyumba yagirwo ko ina uigana muna ndakorwo ndiramĩaka he kuria kwagirwo gwaka nyumba taru andu ni maugaga ni ndiragirio gwaka nyumba haha na reke ngwire gutire ndungithie gwaka nyumba handu kwa gikuo gya factory tondu nyamu icio citingitwarana kana tiguo nima tugaga those uses compatible bera gitwaje hau na niho kona watho uria munene ukorwo ukithia na maundu ma planning ukamenya nie njagirwo gwaka cukuru handu haha njagirwo gwaka factory hana njagirwo gwaka for example station hana njagirwo gwaka nyumba cia guikara handu hana wariga kuma hau ugakorwo o nyumba ina standard ungithia korwo ni nyumba ya guikara ukerwo wari wa dirisha uigana ona no gwire wagirwo ukorwo wi 10% ya floor area ya room ingithia for example daka sitting room ya 10 square meters na sitting room ya 10 square meters itikiritio kuringana na watho watho wa mwaka ugaga sitting room minimum size ni 120 square feet 120 square feet olo kwa iko na futi 10 na igire na futi 10 ati feet 10 uguma hau no me convert ukimetwe in square meters of the na 0.3 0.3048 millimeters mono ame convert one in square meters igana no de megweta no dikimugweta de digiri andu meke mathafu na yo bedroom ino no igana wayo na ru dauga akoro ina square meter tuge ni square meter 10 dirisha ugithima gicicio wario wayo yagirwo ukorwo ina square meter 1.2 minimum iria nini ni undu wotheri ni undu wotheri ndenda kwaria uhoro wa standards huteirie iguru ni guo ndrenda nigetha mundu wa Kiambu atige kuga ati matho macio ni maramu ni aragirio ucoke dirisha yo ri ni rehaga utheri no menya no yekirehaga rera kogo no kinyo koro he kundu ngihingura hakuhinguka na weragwo ni 5% ndio kana jagiro ko ngiaria uhoro wa kuwa ni 5% 10% for building code yeho naguo niguo yugaga negacoke gakwira atiriri wona waka nyumba ri nyumba wona waka ri no wagia kanyumba na waka kundu gutari ciwa tokinya na kwina mai kogo no kinyekera cioro cia mai cioro icio ri giko kiu githiaga ku kero kia nja yacokio ta mundu riu ri tuge tondu riu maundu twathira na mbere ri tutiguthie na nja tondu tuthie tukiivuvaga ungirora kuma ihuthirira ya cioro mbere hi mundu ahanaga nyamu na ndathia kuiga no athie ni athira kamenya no athie githaka kuma kamenya no akioro ke irima no kamenya ona no njake kioro kia nyumba na ikorwo gitekununga tondu kwina mai na ga flash da flash mai macio mathiaga irima retagwo septic tank septic tank yo hare yakirwo ri wagirwo kumikira handu irahuhia na no kinya koguo gia kanyumba yako utie space kana kaundu ko ikirorwo ai korre ko ikirorwo reke turugamie ndete tucokerie thutha kahinda gatari coho tukorwo kunda mai mwirori wa Kiambu ona makiria thini wa kuria wothe ko thini wa bururi wagukorwo wina karamu handu kiandika ukamenya ati ga sitting room kau agioka ko gakinyitie undu iho na dirisha yake uria tari reke tukorwo tugicokeria thutha wa kahinda gatari coho mwiroreri wa Kameme TV kaingĩ rĩrĩa wĩciria tukiaria horo igi ndereti cia nyumba ni ndereti cia gũkorwo tukũnjĩte gĩthithi no ũndũ ũrĩa ũreyumĩria nĩ atĩ haha nĩ tũratheka waigua mĩbango ĩrĩa ĩkoretwo ho na maũndũ marĩa tũkorwo tũgĩka ũkona marathiania na njĩra citakoragwo cirĩ imwe na hau nĩho tũkorwo tũrĩ a Kenya tũgĩikia marakara maitũ tũkauga aca nĩ ndĩragĩrĩirwo gũkorwo gĩka haha no ona ni njugu no ang'aga kĩũria angĩkorwo nĩ thibitarĩ ya gũkorwo hau rĩ ndagĩtwara kanyũmba gakwa hau gaki nĩ wega tũkorwo tũkĩmenya maũndũ maya nĩgetha thutha ũyũ tũtigakorwo na thĩna wa kuga atĩ nĩma niĩ nĩ kuonerwo ndĩronerwo mũthuri ndatigia tukihutĩria matho macio wa septic tukiaria uhoro wa mai andu aingĩ makinyaga makauga no marekererie mai matware bara no makariganirwo bara ti yaku na mũndũ wothe angĩtwara mai bara rĩ no wĩcirie gĩko gĩothe kĩroretio bara kĩrĩa gĩothe watwara gĩko watwara bara no kauga bara nĩ ya mũingĩ bara nĩ ya mũingĩ koguo ti yaku na wetiwe mũingĩ wetige mũingĩ na andũ aingĩ koguo maũndũ macio matira ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mĩikio hĩndĩ ĩrĩa waka nyũmba umenye harĩ impacts ingĩ ũrehaga rĩu nĩ twaria ũhoro wa maĩ harĩ ũhoro wa gĩko nĩ warehe ciana icio ciagĩrĩirwo gũthakĩra kũ itingĩthiaga gũthakĩra bara nĩ kwagĩa maĩ mena gĩko nĩ kwagĩa maĩ mena gĩko no ciana ici nĩ ciagĩrĩirwo citigĩre space gwaku icio nĩ impacts ũra create tondũ nĩ warehe andũ acio rĩ menda mangĩenda kũhurũka nja rĩ marahurũkaga gũthiĩ kũhurũka bara aca tondũ wa marehe ithe ti mahurũke gwaku na nĩkĩo mũndũ eragwo no kinya wake nyũmba yaku handũ haigana ũna mũndũ ũngĩaka nyũmba nĩ arehaga ngari
wagĩa ngari ndakora rĩu Njũgũna wa Ng'ang'a nĩ ndĩreciria wĩna ngari yaku no korwo wĩna motoka ta Range Rover ũguo kana wĩna HV8 kana ngari ya mũthemba ũcio no kaingĩ rĩ tũtirũngũra on tũra ngari nene ũguo tũra ngari ya kawaida ĩkoragwo na ũraihu wa kĩndũ fiti ta 14 as a saloon car na ina wariĩ wa kĩndũ 1.5 meters warora harĩa ĩpakaga hihi handũ hena ũriku wa kĩndũ fiti ta 18 na wariĩ hihi wa fiti ta 9 ngari ĩyo wamĩrehe ndũrĩ hĩndĩ ũngĩaka nyũmba ũtuĩke nĩ woka na ngari ũmĩpakage bara tondũ wa rĩrĩ to ũrĩa tugire bara ti yaku bara nĩ ya mũingĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩra bara nĩ mũndũ ũrathiĩ magũrũ ũkageria thitima kuo ũkageria maĩ kuo maĩ matheru maĩ ma gĩko nĩguo na nĩ tũrageria kũrora mũno kinya ũndũ wa gũthiĩ na magũrũ tondũ gũthiĩ na magũrũ nĩ kũrateithia andũ maũndũ megiĩ tugire ũhoro wa health ũgima wa mwĩrĩ nĩtiguo wona rĩu ngĩrora andũ aingĩ rĩu tũkirĩte ũguo mũndũ ena blood pressure ũrĩa ũngĩ na cukari na kĩkũ nĩ mũndũ arĩ gũkorwo mĩrimũ ya ũtũro na koguo mũndũ agĩthiĩ na njĩra rĩ akoragwo eka exercise automatically ũguo hĩndĩ wathiĩ wa parking ngari yaku rĩ ũrera mũndũ ũcio agĩũka gathiĩ ethemete ngari ĩkaingĩra bara hena risk nya kũringwo nĩ bara nĩ ngari iria ingĩ irahũthĩra bara ĩyo tondũ we nĩ wakire nyũmba waga kũrongoreria maũndũ megiĩ kĩ kũrĩa parking agĩkorwo ĩrĩ na nĩ ngwĩciria maũndũ macio mamwe nĩmo kaingĩ makoretwo makiumĩra na nĩ mako ithuothe no tũmarore tũngĩũka na environment njega mũno na rĩu gĩthomo gĩkĩ gĩothe rĩ tiga kĩrĩa twĩkĩ harĩa act-inĩ ya mĩako rĩ thĩinĩ wa Kiambu hena bill mũthondekete iria cina mawatho mwanya matarĩ kaunti-inĩ ingĩ tuge he bill yathondekagwo ya ũhoro ithondeketwo ya planning sorry yathondekagwo ya planning na ndarĩ ũhoro ya housing na harĩ o ingĩ na mũno nĩ njũĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩ mũhimu na to gũkũ gwike to gũkũ ona Nairobi ũndũ ũrĩa ũrehaga thĩna nĩ ũkorwo ti atĩ building code ndĩrĩ kũndũ ĩtarĩ yagĩrĩirwo kũ apply kũndũ guothe ona mũngĩaria na andũ me Mombatha andũ me Malindi noyo ona Gĩthumo tũrarĩ na mũcemanio kĩndũ ta wiki igĩrĩ ũguo ũrarĩ Safari Park na counties nĩ ciokete counties cigana ona kwaria ũrĩa marageria ku implement the building code tondũ ĩkoretwo kuo kuma 1968 ũkorwo andũ matiekaga ũrĩa kwagĩrĩire rĩ tiguo tikoretwo watho ũkorwo mũndũ nĩ njaga tiguo gũtirĩ watho no ũrĩa wanyitwo ugaga atĩrĩrĩ watho ũcio nĩ mũru mũno na nĩ mwongĩrora nĩ watho ũkoragwo ũroretwo tondũ Mũngeretha mũthenya mathiaga mũno akauga na thũngũ nĩ meciragia mũno mateciragia gũtũkĩra nĩ watho makoragwo matĩĩte wathingata watho maũndũ mothe nĩ makoragwo rĩu thĩinĩ wa Kiambu rĩ nĩkĩ gĩgĩtũma andũ mahiũhe ciande ũguo mũno makiuga watho ũyũ nĩ twahinyĩrĩrio nĩ gũkorwo nĩ inyuĩ mwatigĩra watho ũyũ nĩ waruta wĩra andũ manjia gũkaya kana nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ niĩ no nyende ta rĩu Njũgũna wa Ng'ang'a ũcere matũra tofauti no nyũrũrie matũra marĩa andũ maikaraga mena hinya na rĩu njikarĩte haha no korwo niĩ thiĩte na ndĩrauga nĩ njakĩte ingĩkorwo hihi njakĩte mũciĩ matũra marĩa ma andũ mena hinya mũndũ akaga nyũmba yake kĩũmbe wike hihi nuthu ĩka no we ũthiĩte agaka kũndũ ta matũra marĩa wonaga gwakĩtwo nyũmba ũkona nyũmba ya mĩte Beacon ĩgakinya Beacon na mũndũ ũcio harĩa araikara rĩ nĩ enda gũikara wega no we ũria atĩrĩ andũ arĩa arakĩra nyũmba maikare rĩ mamũheage mbeca rĩ ararora maikare wega nĩ ũndũ wake mũndũ ithe to mũndũ mabataro make ma kũhihia ma kuona make ithe to wa mũndũ ũyũ ũguo noguo ingĩenda andũ mangĩciria kuma hau rĩ rĩu kuma hau no twĩũria atĩrĩrĩ kana nĩ marahinyĩrĩrio kana matirahinyĩrĩrio wĩũrie kana mũno tũgĩka maũndũ tũraga mbeca iria tũkuona kuma kũrĩ andũ twĩũragia andũ aya tũramakĩra rĩ matũra maya tũramakĩra mahana atĩa tũngĩanjie hau ũtue gwaka nyũmba ĩyo we ũikaraga kũrĩa ũikaraga kũndũ matũra maya maikaragwo nĩ andũ mena hinya metagwo atĩ andũ acio itanga na thung'ung'u ũtue andũ acio maikaraga magĩrĩirwo gũikara tawe mwana wake agĩrĩirwo gũthaka ta waku ũgĩthiĩ gwaka nyũmba ĩyo no uge na kweri wĩũrie standard icio ra maintain kũu rĩ kotangĩ maintain ona 50% ya standard mena kanya kao ga kũigwo mena ũtũro wa mũthemba ũcio ũngĩmĩrora ũguo tondũ maũndũ ma planning maroraga maũndũ ma safety no arwa maũndũ ma safety ũkarora maũndũ ma environment ũkarora maũndũ ma ũthaka nĩguo no ũkarora maũndũ macio nguga mohoro wa sustainability ũngĩrora maũndũ macio ũguo rĩ no wĩũrie atĩrĩrĩ nĩma tũngĩaka na tũrongoreirie maũndũ macio then tũngĩũka twĩkorwo na matũra ma bata mũno na mũndũ wothe angĩũragia wĩgie kũũria mũthĩ ngĩkũũria ũrenda gũthiĩ nĩ ũĩ mũthĩ ũyũ he kũrĩa ugaga gũkoragwo gwĩkwa green kũhana ta gĩtĩ gĩkĩ ũikarĩire kũu nĩ kũngĩenda gũthiĩ gũikara kana tiguo ndũngĩenda gũikara kũndũ wakira no kagũtwara ona koguo na tũngĩenda andũ acio tũmarore na njĩra ya mũthemba ũcio haya ngenda kũũria atĩrĩrĩ Kiambu ti andũ acio twagĩte itanga othe kwĩ kũrĩa kũrĩ macagi kana kĩrĩa tweta slums
nĩ kũrĩ ona mũkĩra ũrĩa ũngĩ wĩigua kũrĩa ndikumeta thĩni kana andũ arĩa marageria kũiyũkĩria kũrĩa aingĩ makoragwo no aitũ no arĩa maitũ na arĩa maitũ nĩ acio ona ithuĩ amwe aitũ tumĩte o matũũra-inĩ macio Ngai akaigua tha andũ acio rĩ mwamamũrĩka na njĩra ĩrĩkũ mwĩna mĩbango ĩrĩkũ ĩgiĩ andũ acio ithuĩ nĩma na ũndũ ũrĩa ũmwe wa bata mũno nĩ gũkorwo department directorate ya housing tiga kũrora ũhoro wa gũkorwo gĩteithĩrĩria ũhoro wa mĩako documenting standards no ĩroraga maũndũ ma andũ arĩa maikaraga na njiguaga makĩaria ũhoro wa vitongoji duni na kana informal settlements na ciĩtagwo informal settlements itikoragwo ibangĩtwo kahinda-inĩ gĩkĩ rĩu kahinda gĩkĩ twĩ Kiambu tũikarĩte he matũũra merĩ tũrageria kũrora he itũũra rĩ Thika rĩtagwo Kĩandutu na harĩ itũũra rĩtagwo Umoja tũrakoretwo tũkĩrutĩra wĩra na national government through project ĩtagwo KISIP korwo ĩrũgamĩrĩire Kenya Informal Settlement Improvement Project Kenya Infrastructure Project na nĩ kũrora atĩrĩ andũ aingĩ magĩikara kũndũ kũu mũndũ ndangĩaka nyũmba njega na ndagago nyũmba njega tondũ hinda ĩna mbeca nĩ ũkorwo atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio akĩte rĩ hiti wake na ũkorwo ti waku rĩ ndũngĩkĩra mbia ciaku cionereria hau tondũ rũciũ no nyũmba no ũkemomorwo koguo kile tũrageria gwĩka nĩ gũthondeka kũmathondekera kĩndũ gĩtagwo security ya Kenya wena security ya Kenya nĩ kuga no wagĩa na gatĩri gaku mĩaka 99 o kahinda karĩa gekĩrwo na watho na nĩ kuga ũgĩaka nyũmba yaku ndũgoka wĩna guoya na maũndũ macio makagwo kuma ũkanjia ũkarora ta rĩu ingĩrora kũndũ ta Kĩandutu hena eka kĩndũ 118 na andũ arĩa marekara kuo nĩ makĩria andũ 10,000 homesteads ta 10,000 ũguo ũngĩtara I think nĩ 3,000 sorry 10,000 ũngĩtara no ũcoke imagine population ũrĩa igana andũ acio uge nĩ ũkũgaya o mũndũ mũgũnda no urore na mũrore ũhoro wa mĩikare ya andũ acio na wara mũingĩ mũno tondũ nginya mwatũre mũndũ kamũgũnda gake gegũkorwo ge kanini mũno koguo na nyũmba ĩrĩa ĩgĩaka nĩ nyũmba hiũ ndangĩhota gwĩka atĩa na still ũgĩaka nyũmba ĩyo ũmenye kũndũ kũu nĩ ũkũrikũya kũmahe services ici ingĩ maĩ ciuba no kinya nĩ kũrendwo nĩ mũtũ marahe igoti na kũrĩa ngari iringĩrĩra ngari cia gũthiĩ kũhoria mwaki ngari ya kũgĩra mũrwaru ona ngari ingĩ cia kawaida iratwara services cia mwanya ta gũtwara indo ũkuua andũ kũmatwara kuo rĩu ũngĩrora maũndũ macio na njĩra ĩyo koguo ũhambaga ũgaplan ũkaga icio nĩcio standards kuma hau ũgoka na nĩguo tũreka ndagĩka ĩno Umoja already nĩ tũthondekete we already have na draft plan na draft plan hiyo yarĩkia kuma na yahĩtũkio nayo tondũ final na yarĩkia kuma county government no kinyĩrĩrie kwĩ National Director of Physical Planning Nairobi yahĩtũka kuma hau gũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ ya kwaria maũndũ ma security ya Kenya security ya Kenya nĩ kuga mũndũ no agĩe gataito gake kana agĩe certificate ya kuonania ena kaũndũ angĩnyitĩrĩria kana ona angĩtwara handũ naguo Kĩandutu noguo tũreka sorry nĩ kwenda ndĩrenda gũtũthiĩ na mbere ndĩrenda rũhutĩrie ciĩgiĩ andũ acio nĩgetha tũthiĩ ũguo nĩgetha tũthiĩ tũrorete mathaa maitũ na nĩguo rĩu tũrorete ona andũ acio rĩu tũĩ maũndũ kaingĩ maũndũ maya maingĩ makoretwo mareka tũmenyaga rĩngĩ mbeca rĩngĩ itikoragwo ciĩ nyingĩ ũguo na koguo no kinya tũgĩe na njĩra tũgathondeka kĩndũ gĩtagwo partnership na harĩa tũrutithanagia nao wĩra kũrĩ andũ mena nja harĩ andũ me gũkũ o bũrũri makorwo merutĩire makauga nĩ merutĩire kũnyitanĩra na thirikari nĩguo mahete kũ improve ũtũũro wa andũ acio na ndagĩka ĩno nĩguo tũreka kĩero nĩguo mũrakorwo mũgĩka haya nĩ wega biũ ngũkĩhoka andũ acio a Kiambu makĩria acio me icagi-inĩ nĩ makorwo magĩteithĩka mũthia kĩũria kĩa mũico Kiambu nĩ ĩtuĩkĩte bedroom kana nyũmba ya gũkoma ya ithuĩ tũrutaga wĩra Nairobi ũũ nĩ kuga atĩ he mũndũ uma thĩinĩ wa taũni ya Nairobi agĩthiĩ itũũra rĩ hakuhĩ mũndũ gũthiaga Thika kana Kiambu agakinya mbere ũũ nĩ kuga tũkaga Nairobi wĩra tũgathiĩ gũkoma Kiambu Kiambu nĩ ĩharĩirie gũkorwo ĩkĩamũkĩra andũ aya tumaga Nairobi Kiambu nĩ ĩharĩirie na ũngĩrora maũndũ kaingĩ mathiaga makĩgarũrũkaga na magaruka ndakorwo nĩ maũndũ ma mĩako maũndũ ma planning mathiaga magĩcenjagio kũringana na demand ya space na rĩu space in this case tũtwarie ũhoro wa space rĩu nĩ nyũmba na tũkeyũria atĩ ta rĩu no ngũhe mũhiano ũngĩrora kũndũ ta Rũirũ nĩ kũrakirwo ciũa mbere angĩkorwo broti ĩratuĩkaga kũndũ kũmwe no yakwo nyũmba ĩmwe nĩ kuga no yakwo nyũmba igĩrĩ kana nyũmba ithatũ
tondu horo wa septic tank space iratigagwo hau ri gatika hi space nene ri nutakuga no convert part of that space itweke ni kudinda horo wa nyumba koguo horo wa ku introduce infrastructure ta mai ni tureka uguo no gwire rau ni kundu ta Kiambu jo he damu he handu ni kore kwena project ya guthondeka kuingihia horo wa mai ndikane me atura maigana ona ni gukwetwo kianjo borehole tondu mathite makaingĩha no nguhe kundu ta kundu wetagwo Ngoigwa kundu wetagwo Landless jo no karacicibwo borehole tondu andu mathite makĩingĩhaga tondu demand ya mai ni raneneha na njĩra nguhĩ ni kuga ni mwĩharĩirie ni twĩharĩirie na nikĩo nguheana kinyo horo wa ciwa na ngaheana kinyo no horo wa gutwara service ingĩ ta barabara tondu na then tugakorwo ona watho turekera wa planning ri nitakuga mwĩredi gukinya handu mwana mukona yes ona korwo Kiambu ni kundu gwa kurimwo then no muraura kundu kumwe no convert to residential ni wega ndo mathaa ni mathire ndenda tukorwo tukiambura hemeno no ndaigua Kiambu mwina maundu maingi muno ta ni njui hena handu murageria gukorwo mukinyita hinya wa ruhuho utuike thitima maundu macio no uri tunyita moko urutware na kuu nigetha ona rimwe ngundu na ikorwo no twende gukorwo twi haria icagi-ini tukimariria tukauga twi haha mwirori wa Kameme TV nitago Njuguna Ng'ano akigwa maundu maria ndakorwo ngicira uhoro wigie Kiambu nima ona nie njoka gwetha uboco Nairobi no haria ngithia kuigira ni mwena wa Kiambu tucemania muthenya wa rucio tukiaria kana tukiruga makiria ciegie ngundu na wikaro Ngai wa muoyo arokurathima.